Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Amosi, kenda, kamweri ga 11 nginya ga 15. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani ekuuga atĩrĩ, Mũthenya nĩũrooka na nĩngahanda rĩngĩ ũthamaki wa Daudi, ũrĩa ũhaana ta nyũmba ĩharaganĩte. Nĩngathondeka thingo ciaguo rĩngĩ na ndĩũrũgamie. Ngaawaka ũhaane o ta ũrĩa watariĩ tene. Nĩ ũndũ ũcio, andũ a Isiraeli nĩmakegwatĩra bũrũri ũrĩa ũtigarĩte wa Edomu, o na mabũrũri mothe marĩa maarĩ makwa. Ũguo nĩguo mwathani oiga, na nĩwe ũgaatũma maũndũ macio mekĩke. Mwathani ekuuga atĩrĩ, Mahinda nĩmarooka, ngano ĩkũrage na ihenya gũkĩra ũrĩa ĩngĩgetheka. Thabibũ ikũrage na ihenya gũkĩra ũrĩa ndibei ĩngĩhihĩka. Irĩma ciuragie ndibei ĩrĩ mũrĩo, nayo ndibei ĩyo ĩthererage tũrima-inĩ. Nĩngacookia andũ akwa bũrũri-inĩ wao, nao maake rĩngĩ matũũra mao marĩa marĩ maganjo matũũrage kuo. Makaahaandaga mĩthabibũ na manyuuage ndibei yayo, makaahaandaga mĩgũnda yao na marĩage kĩrĩa makũrĩtie. Ningĩ nĩngahaanda andũ akwa bũrũri-inĩ ũrĩa ndamaheire, na matikarindũrwo kuo rĩngĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 85. Narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani aratwĩrĩra thayũ ithuĩ andũ ake kĩũmbe. Mwathani aratwĩrĩra thayũ ithuĩ andũ ake kĩũmbe. Rĩu-rĩ, nĩthikĩrĩirie ũrĩa Mwathani Ngai aroiga, aratwĩrĩra thayũ ithuĩ andũ ake kĩũmbe. Ti-itherũ nĩehaarĩirie kũhonokia arĩa mamũtĩĩte, nĩguo riiri wake ũtũũre bũrũri-inĩ witũ. Icokia, Mwathani aratwĩrĩra thayũ, ithuĩ andũ ake kĩũmbe. Wendo na ũhoro wa ma nĩirĩcemania, ũthingu na thayũ nĩirĩmumunyana. Wĩhokeku ũrĩkunũkaga kuuma na thĩ, naguo ũthingu ũcũthagĩrĩrie ũrĩ o igũrũ. Icokia, Mwathani aratwĩrĩra thayũ, ithuĩ andũ ake kĩũmbe. Mwathani nĩarĩtũtongia, naguo bũrũri witũ ũgĩe na magetha maingĩ. Ũthingu ũrĩthiaga Mwathani mbere, ũmũhaaragĩrĩrie njĩra. Icokia, Mwathani aratwĩrĩra thayũ, ithuĩ andũ ake kĩũmbe. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya! Ng'ondu ciakwa nĩciiguaga mũgambo wakwa, nacio niĩ nĩndĩciũĩ, nacio nĩcinũmagĩrĩra. Aleluya, aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, kenda, 14 nginya 17. Hĩndĩ ĩyo arutwo a Johana Mũbatithania magĩũka kũrĩ Yesu makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmaga ithuĩ na Afarisai twĩhingage kaingĩ, no arutwo aku matirĩ hingo mehingaga? Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, Mũgwĩciria atĩ andũ arĩa metĩtwo ũhiki-inĩ no maigue kĩeha hĩndĩ ĩrĩa marĩ hamwe na mũhikania? No mũthenya nĩũgakinya hĩndĩ ĩrĩa mũhikania akeherio gatagatĩ-inĩ kao, na hĩndĩ ĩyo nao nĩmakehinga. Gũtirĩ mũndũ ũtumagĩrĩra nguo ngũrũ kĩraka kĩa nguo njerũ, nĩ ũndũ kĩraka kĩu kĩerũ no kĩhiũke kĩgucie nguo ĩyo, gĩgĩtũme ĩgĩtarũke makĩria. Ningĩ ndibei ya mũhihano ndĩĩkĩragwo mondo-inĩ ya rũũa ngũrũ, nĩ ũndũ ĩngĩĩkĩrwo, no ĩtarũre mondo ĩitĩke, nayo mondo ĩgĩthũke. Ndibei ya mũhihano ĩkĩragwo mondo-inĩ ya rũũa ĩtarĩ ngũrũ, nĩgeetha ndibei hamwe na mondo cigĩke wega. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩakinyanĩirie ciĩranĩro ciake kũrĩ andũ ake hĩndĩ ĩrĩa aatũmire mũrũwe Yesu Kristo, ũrĩa wokire gũcokia rĩngĩ ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrĩa yathũkĩtio nĩ mehia. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩra na gũkenera Ngai nĩ ũndũ wa gũthondeka gĩikaro thĩinĩ witũ na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩcambicũrwo nĩ mathĩngĩthĩ ma mũtũũrĩre. Nĩ tũkĩamũkĩrei ndũmĩrĩri ĩno njerũ ya Yesu Kristo twĩna ngoro horeri na cierũhĩtio nĩ wega wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.